Urenda kuga message nduhotaga guthoma? Ndingimithoma. Nginya thaa ici? Nginya thaa ici. Ikwandika namba ya thimu hurire mundu? Namba nĩ ngwandĩka no ĩyo nĩ 127 ũguo. Ya, ĩyo nĩ ngwandĩka. Ya. Mundu agĩkwandĩkĩra message ũguo ndũngĩhota guthoma? Ndingĩmĩthoma. Ai. Ya. Cia mwanya mwiroreri wa Muhia wa Maingĩ YouTube channel kana Muhia wa Maingĩ show ngunyite ũgeni muthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ ũndũ wawe ũthiĩte na mbere kwĩrora mĩtambo ĩno itũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie na nginya haha tũkinyĩte muthenya wa ũmũthĩ kwa hinya wa Ngai harĩa arĩkĩtie gũgĩtũkinyia muthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya muthenya wa ũmũthĩ ndĩracutĩra handũ haretwo Idyllic Mystic House. Gũkũ nĩ garden nene mũno, ũngĩkorwo wĩna ũhiki, ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa mwanya, ũngĩkorwo wĩna baby shower kana igongona o rĩothe rĩrabatara ground thaka, gũkũ nĩkuo kwĩna kundu kunene wega, ona ũngĩkorwo nginya na chopa, gũkũ na nginya kĩharo ngĩrandi na chopa, ũguo gũkũ no ũkorwo gĩkĩra igongona o rĩothe hihi ũngĩkorwo narĩo. Na nĩgũkoragwo nginya na swimming pool ya ciana, nĩgũkoragwo na nyamtomu hihi we ũragĩbatara kũrĩaga hĩndĩ ya mwana arethambĩra, nĩgũkoragwo nginya na kaoci no ũthambĩrio ngari yaku, no ũkorwo hino wende kũmakinyĩra no makinyĩre kũhĩtũkĩra namba ĩno ĩrarani haha screen-inĩ yaku. Ngagũcokeria ngatho nyingĩ cia mwanya na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya. Ndiũĩ kana hihi nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ kana wakorwo na mũrata mũrata ũtaramenya kwandĩka. Ndinauga ndathomire no ndaramenya kwandĩka. I don't know kana nĩ hihi condition ya mwanya kana nĩ thĩna ya mwanya. Nĩtũkorwo tũkĩaranĩria na madam mũthenya wa ũmũthĩ, no ndiũĩ hihi mawoni maku megiĩ tabarĩra ĩno nĩ marĩkũ nĩ ũkorwo ũgĩgĩtwĩra, na hagĩkorwo no tũngĩhota nginya kũmũteithĩrĩria. Nĩ njũĩ na nĩ ndĩhokete atĩ no tũkorwo tũgĩkĩmũnyitĩrĩra harĩa tũngĩhota. Na rĩu itekwaria mũno kana itegũtinda ngĩtĩtĩrithia makĩria, njĩtĩkĩre ndĩmũnyite ũgeni ambe atũgeithie na atũre kũrĩa umĩte. Hi. Hello. Ũhoro? Ndĩ mwega biũ. Uko smart sana. Nĩ ũkwĩtwo nĩ mũndũ? Yeah, thank you. How are you? Niko poa. Uko fresh kabisa. No nyende ũrore kamera ĩrĩa. Ũgeithie mwĩroreri. Yes. Ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo. Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Veronica Wanjirũ. Wa Mwangi. Na ũngĩnjĩta Mama Peter no rĩakwa. Mwangi nĩ baba? Nĩ baba. No ndĩkĩrĩ mũhiku. Na mũthuri wĩtagwo Kibe. Wow. Yeah. Na you are a mom? Ndĩ mũciari. Watu igana? Kamwe tu. Wow. Yeah. Today we are hosting a mom, a wife and a mother. Yeah. Yeah, na nĩtũkorwo tũkĩaragia nake na no nyende hihi ũnjĩre umĩte kũ na wĩkaga atĩa. Okay, niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwa-inĩ. Mũkũrwa-inĩ nĩ Nyĩrĩ. Handũ hetagwo Bugua. Bugua. Yeah. Kũu nĩkuo nyumĩte, no thaa ici ngĩikaraga Rũirũ gwa Kairũ. Wow. Yeah. Wĩkaga atĩa gwa Kairũ? Gwa Kairũ nĩ ndumaga nguo, nĩ hũraga nguo, so ndĩna dry cleaner na no ndumaga nguo hau. Wow. Ĩno nguo nĩyo tumĩte? Ya aca tirie ndumĩte, no nĩ ngĩtumaga nguo. Ũndiraga na nguo mĩthemba ĩrĩkũ? Mũno cia atumia kana cia airĩtu ya. Wow, nice to have you in my show. Yes. Na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ. Na rĩu no twambĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wakoretwo ũkĩngwetera hihi wĩna ga challenge ũkoretwo ũkĩgerera kwa ihinda. Yes. I don't know when the challenge started. No twambĩrĩrie rĩrĩ. Harĩa wathomire no gũthoma kana challenge ĩno yarĩ ho. Kana ũkwenda twambie ha? No twambie na hau ũguo. No story nĩ igaga. Nĩ kwĩiga. Nĩ kwĩiga. Nĩ kwĩiga. Yeah. Okay, niĩ gĩciarĩirwo kũu ndakwĩra ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwa-inĩ. Itũra rĩtagwo Bugua. Na ngĩthomera cukuru yarĩ o kũu. Yetagwo Bugua Primary. Wow. Kũu nĩkuo ndaingĩrire kuma nursery nginya kũrĩkia class 8. Na challenges ciakĩrĩ o nyingĩ. Na nĩkĩo njugĩte nĩ gwarĩrĩria ũndũ ũyũ. Nĩguo. Tondũ kuma nursery ĩyo nginya kũrĩkia class 8 challenges ciarĩ nyingĩ na Mũhia gwĩciria he clip wonete ngĩthaka gwĩciria nĩ ũramĩonire na nĩngũmekĩrĩra ĩyo nĩyo ũguo njugĩte wothe ũguo nĩ niĩ ndagereire challenges ciothe mũtũrĩre warĩ mũritũ tondũ Mũhia hĩndĩ ĩrĩa we ũtangĩthoma na ndũngĩandĩka arimũ nĩ magũtuagĩra ũru na matiũĩ kĩrĩa ũragerera, matiũĩ
thina waku niki ciana ici na kurumo kuingi kunyururio kuingi ugekora challenges ciari nyingi muno yeah. Wow. Challenges ici uruga ri ni ta iriku hihi? Challenges ici ni ta kuremo ni kwandika tondu nie muhia ndigukuhenia na ndi ready kwaria story yakwa so challenges ciari ati we ndungihota kwiyandikira nginya ritwa riaku okorwo ni ritwa riakwa no njithie mundu ungi ta nyandikira ugakora okorwo ni kwandika ta ni murabatara kwandika kundu ta incha composition ndungihota kwandika we no wandikire u challenges ciari no wandikite composition ino kana incha ino no yakinya hare ogwe wandikite ta thiomi wandika ta thiomi wandikite ta thiomi na ndora maragia thiomi ukandika mama ya imagine nyumu iyo yoeto ni mwarimu agathi guthoma parade kwi ciana nyingi muno so challenges ciari ta icio rimwe nginya ukaigua nduguthie cukuru ringi kunoga kuingi biu kanoga piu na nikio gitumite njike clip iyo nigetha at least ona ndetere ciana nyingi cie cukuru cirahera ciraconorithio kunyururio ni ciana ingi yeah. Riu ni ndirakionete ga clip ni ndirakonire na hino ndo wa mundu utonete ri ikano tucokerere haria kamera-ini getha makoma makiigua miario ndirakorirwo ngiona nigetha ngorwo ngigwetha no njokere muhia to ndire na thina na kwaria no njokere na njugite o miario eno irohunja thi ngima irohunja bururi mugima Ngai reke kumenyekane ati we niwe wokire miturire-ini itu we niwe waheire ngoro citu thayo tondu nima thiini wa bururi witu ni kuri andu matangithoma na matangiandika miario eno ndamiaria ndita mwana uria waherire muno agithoma kuma class 1 nginya class 8 muturire wari muritu kuhera kuingi guconorithio kuingi tondu nima thiini wa bururi witu ni kuri andu matangithoma na matangiandika atongoria itu aciari tunyita CBC baru tunyihanyihia ikura gwa ciana micii tondu nima thiini wa bururi witu ni kuri andu matangithoma na matangiandika ahunjia itu hindi rimwe makanitha-ini manyu menyai guku ni kuri andu mahana uu tondu nima thiini wa bururi witu ni kuri andu matangithoma na matangiandika he andu itangeriganio ni gucokeria ngatho Royal Media yothe mumuramuraga magatheti ona ithu tukaigua ta tui ona ithu tukaigua ta twagiriire tondu nima thiini wa bururi witu ni kuri andu matangithoma na matangiandika na ngirikia ndire muruto ndi mutumia wa mundu koguo ndikiri muciari ndagitiga kiuria kuri inyue uyu ni wathe kana ti wathe tondu nima thiini wa bururi witu ni kuri andu matangithoma na matangiandika ni ngatho ni guthikiriria wow iyo ni urandikire poem yeah na riu ri ukumiandika tondu kwandika ndungiandika yeah kana ni kumi recite nginya kaingira kiongo muhia ni ku record kwanza ndarekondira kuita magana maita magana ona ndahurire tharuti muno andu aria maindikaga rwimbo ndakenire muno na ngimenya rugendo rira mageragira mangigakinya kwandika rwimbo na ku record so ndambire ku record ngarekondi ngariganiro ngarekondi ngariganiro uguo na twageretie kwandika na muiritu umwe akinyandikira no ngicoka ndathie ri ngiuga ni turandikire ngathoma atia ngiona ona hatire bata kwandika hatire bata anyandikire so ngiona undu uria mwega ni ku record ngacoka ngathikiriria ka uguo ndauga kana ni haratwarana yeah na niki gya kuguciriria kwandika hihi ile beta riri tondu muhia undu wa mbere Ngai ndakuigaga undu hatari na gitumi muhia ona mundu uria utonaga ona aria matathiaga mundu utari moko Ngai akuheaga kiria akuhe na gitumi koguo nie ndamenyire na ngiamba ngiitikira ngimenya Ngai anyumbire u na gitumi Ngai wanyumbire itekuhota guthoma kana kwandika na gitumi koguo undu ucio niguo ndambire gwitikira na ngimenya ndingiuga nyamu ino ri bururi witu ri twiciragia gutire andu aya gutire mundu twiciragia andu tariu unginyona uguo ndungiciria ndungiciria etiguo ndungiciria so
undu ucio wonekaga tuonaga maundu mothe ta me sawa no maundu matiri sawa kwina andu aya matangithoma kwina andu aya matangiandika na ngiona no ndeithie ciana nyingi na arimu aingi maigue ona bururi witu uigue uguo niguo ndirageragia guteithia muno muno. Wow. Na video ko nukarekereirie nenda-ini. Ni nekereirie. Feedback ikoretwo hana atia? Ti njuru. Andu marauga atia? Andu igua makiuga wa hatutasema kitu wa Oge ukaigua makiuga hatukuwa tunajua at least rau ni maramenya kumbe nima ni kuri andu ta aya niguo warikia class 8 hari ari no wagithomire na challenges kadha wa kadha no gikirikia warikia weka kigeranio gya class 8 ri maumirira mahanaga atia? Maumirira mari moru bio na kigeranio ugwika atia utekuhota kwandika muhe undu uria funny no wamenya primary ri twikaga twandikaga oko ni answer ri hatiari a b c d muhia ndingi guthekia ngwire ndingi yari kwandika namba ucoke wandike ni a kana b answer itiguo so nie muhia reke ngwire nie ndeka nginya kigeranio mbere na wiki ukandika ciothe ngandika b a c b a tondu ona ndathie haria gutiri undu ndinyita ndirinyita onaki wanyitire so ndandikaga uguo ngandika ciothe ngandikaga githweri ga githungu ciothe uguo ndandikaga uguo koguo mwarimu agiuka haria kwikithia igeranio ndina kage nyandikite answer ciothe na ndina karia ndiretio no kigeranio ndireka so ni ndacabaibaga uguo wanyitire ta thiriri ari ndia kigeranio ri ndungihota kurithoma onaki ndingiathoma onaki na thina tondu ni wauma haria class 1 ri wathi class 2 ri class 3 class 4 ri ke arimu matonete thina uyu ni monaga na makageria muno at least wonio ona guthoma ukaheo mabuku nginya ma class 1 2 na 3 tondu maita maingi ni mabundithagia ciana kunyitithania ciugo ni waheaga no gacokio ona thutha muno na kwihuthia kuingi riu arimu ni kuraringana bado no kuraringana mwarimu na thukuru ciana ku icagi-ini titariu koguo mwarimu ni ukora rimwe ni gukuruma ungi ni agukuonia wega ungi ni ara understand so maundu mahanaga uguo na riu ni wakirikia githomo na ni wagika kigeranio ni gucoka uthi na mbere na mathomo na haria wageci wanyitire cigana ndanyitire nini muno tondu ndanyitire 95 out of 500 KCPE na ni cia guesswork ngwiciria no ritwa ndahereirwo kugesio nyite 20% ti muthako ugo nduguthi na mbere na githomo nie ndiathire na mbere nakio no ni ndagithire polytechnic yetagwo kaheti polytechnic na ngika dressmaking so kuma hau ngithie 2 years ngithomera gutuma ndathire guthomera gutumai hindi wi haria primary ri aciari aku ni makugombanisha kahingi makuria niki utarahota guthoma na ni mageragia kugeria guteithiriria muciari ni akugeria na ukore onake ri ni maita maingi muciari tariu ni ndarerirwo baba akuire tene so mami niwe wi haha mami niwe othie gibarua na mami aikare thia kuonio guthoma ai au ne bado so no twaikarire othe muthenya umwe na mami ngimwira no njende kana no ende at least anyandikire mwarimu nyone ka he undu kungithie na mbere na ndandikire mwarimu umwe na twathia nake cukuru no gutiri undu gwokire ona atia so tuge mugitiganiria managire gutwara thibitari aca matiri marageria kundwara thibitari ndwendire murwaru ndariri gwiciria ona mami nioi kana no thome kana no njandike onake kuiguira rugano ruru haha no gwiciria riu magithie micemanio ndwi mwana angigituika noyo thia kurigia kuma class 1 nginya class 8 muciari ni megwitwo mucemanio na mero mwana waku ndahotaga ũ no mami ndire ndaigua ni akinjira hakwa ati ndurahota ndire ndaigua akinjira na mami no ageragia muno kunjira we umiririe tu tondu menye nie njuga akoro ndaciarirwo tauni-ini ndingiamirikirie ma tondu ndungihota muhia ati o muthenya wokira
nona nĩ Monday nginya Friday o muthenya wokira ciro nĩwe topic o muthenya wokira kurumo thukuru kana ni kurumo nĩ arimũ na he ũndũ mũhĩa ndimenya ciana ici kaingĩ itanyitaga he ũndũ makoo marĩ anene koguo niĩ ndarĩ mũnene rĩu kaingĩ ũkerago nĩ gũthaka na arũme nĩ gũthaka na anake rĩu kaũndũ kau kaiguaga gagũcoketie thĩ mũno koguo korwo ndarĩ mwana wa town maybe ndingĩrĩcũkũra no korwo ndingĩarĩkire ndingĩorire rĩu warĩkia rĩ rĩu wathiĩ kũrĩa rĩu polytechnic harĩa nĩ hakoragwo na nyamũ ĩtagwo theory nĩ harĩ theory na practical ũrĩa ti gũtuma theory ti ĩno ya gũkĩeretherwo na nĩ ũgũbatara take notes hau hathiaga atĩ mũhĩa reke ngwĩre ũndũ ũrĩa funny hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire gũtuma ũguo within kid 4 months mũhĩa niĩ ndamenyete gwĩka maũndũ marĩa mothe mekagwo gũtuma-inĩ ndamenyete maũndũ mau mothe na niĩ ndakorwo best ũkorwo na kabonge ambĩtie ũngĩ mangĩa gũtwarĩte okuo handũ ha gũtwara mũhĩa korwo CBC yokire ndĩ cukuru ndingĩambire gũtuma ndĩ wani mĩeri ĩna nĩ wanyitĩte kila kĩndũ nĩ ndahotete kũnyita ngamenya thread ĩkagwo atĩa gĩkĩ gĩtagwo atĩa wagĩ ũgwĩka atĩa mau mothe nĩ ndamenyete na ũkaiva na nginya gũtuma na ngaiva wega biũ ona tiga no harĩa atĩ certificate ũheo na mĩaka 2 kono ĩheanwo na mĩeri ĩyo na ka 6 ndingĩarĩ nayo warĩkia gĩthomo harĩa rĩ ũgũthiĩ kũ na maica megũikara atĩa ndarĩkia harĩa nĩ ndambire ndarĩkia polytechnic ndeka kĩgeranio nĩ ndacokire mũciĩ na tondũ mũhĩa nona ũngĩkorwo mũno nona ciana ici reke ndũmĩre itu ici ngĩgu ici itanyitaga cukuru he maũndũ nĩ ũndũ woguo aiguaga ũkĩrumo rĩ he maũndũ wĩkĩraga hakiri-inĩ ciaku atĩ andũ aya manumaga nĩ ngenda mũthenya ũmwe ngamaconora tondũ ndatindaga ngĩrwo reke tuone kana polytechnic ĩyo nĩ ekũrĩkia atagĩte ihu ũguo nĩguo matũmĩraga andũ aingĩ a gĩcagi-inĩ ateke tuone kana nĩ ekũrĩkia atekĩtio na tondũ nĩ ũraigua rĩ ũkamenya na inyuĩ ngamũconora rĩarĩte so niĩ ndathire ũguo na maindi ĩyo ngĩthiĩ ngĩmenya ngathiĩ ndĩkie na njũke njige wĩra kũu gwitũ kũu mũciĩ kũu gwitũ nĩgetha mone nĩmethaga metĩkie he kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa so ngĩyenda mũno na ngĩmenya no ngamũconora koguo na ndiaigaga wĩra nĩgetha njige ndaigaga ndĩmaconore ndaigaga ndĩmaconore nĩ ũndũ wa mĩario mĩingĩ yarĩtio kũu gĩcagi kĩu ndihotaga ndiũĩ ndendaga kũmonia ona mũndũ ũcio ũtangĩhota rĩ no ahote mwena ũngĩ so na ngĩũka ngĩiga wĩra handũ hetagwo Nuru ngĩiga wĩra wa gũtuma nguo ngĩkora nake mami hĩndĩ ĩyo ngĩkora mami nĩ anjetheire kamacini na ngĩambĩrĩria gũtuma so nginya arimũ arĩa he mwarimũ ũmwe na nĩ nguga nĩ wega mũno etagwo Mr. Furi na arimũ arĩa manyitagĩrĩra andũ at least ũkona mwana ndarahota no he ũndũ ũngĩ angĩhota mwarimũ ũcio nĩwe wanjĩtire akĩnjĩra atĩrĩrĩ na tondũ nĩ wanyita marks ici ndikwenda ũrĩre hena polytechnic ũngĩthiĩ na akĩnjĩra nĩ akũnjethera nginya maratathi mau ma kũjoin polytechnic ũcio nĩ wanjĩthaine etagwo Mr. Ford na thaa ici nĩ headmaster wa cukuru ĩyo so nĩ ndĩrakena mũno tondũ ona ndathiĩ hau rĩ acio no marĩ customer ciakwa cia mbere arimũ acio reke ngwĩre Mr. Ford ũyũ aheaga akahe nginya coka wa kũmaki nguo coka niĩ ndagĩraga cukuru ndona mũbundu wa nguo nĩ atũmĩraga coka wa kũmaka niĩ coka wothe ũrĩa ndatũmĩrire hau mwaka ũcio mũgima ndagĩraga cukuru na aheaga burĩ at least nĩ arenda gũkũ encourage atĩ ũguo ũrekire nĩ wega rĩu arĩa twagĩthomaga nao nĩwona niĩ nĩ mĩaka 2 so magĩthire nginya form 4 githe matikĩrĩ na ĩrĩ bado marĩ o thukuru ũguo nĩ ũkũmatũmĩra na niĩ ndamatumagĩra uniform ngatumĩra ciana icio uniform na hao arĩa maregire makiuga kaba we wathire gũtuma nguo na angĩ makĩambia kwĩyũria kaba onani ndingĩrekire ũũ ngire wĩra ngĩcoka nĩ gĩcagi-inĩ wĩra ndũgĩthiaga wega mũno niĩ ngiuma kũu ngĩingĩra Nairobi ngĩũka ngĩhacwo ta andũ arĩa angĩ wĩra wa nyũmba kwanza ngĩingĩra mĩciĩ ta 6 ũguo ndĩrĩ ona kothi na ngĩhota kũgũra macini ĩmwe ĩtagwo overlock tondũ ndarĩ na ĩno ĩngĩ ngĩgũra ĩyo ndasurvive na kawĩra ka nyũmba ndaikara wĩra wa nyũmba hĩndĩ ĩmwe ngĩhũrĩrwo thimũ kuma Rũirũ ngĩtũrwo wĩra wa gũtuma nguo so rĩu kũu nĩkuo ndokire na ngĩambia wĩra wa gũtuma rĩu nona at least wĩ kothi-inĩ yaku rĩ onokorwo nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo nĩ ũiguaga wĩiganĩire nĩ ũndũ nĩ kĩrĩa wathomeire so kũu nĩkuo
ngoretwo ngiceto ngiandikwo nginya ona ni ngihota kuigira wira wakwa. Wow. Wakinya Nairobi ri, of course Nairobi ni ikoragwo na mathina maingi, challenges nyingi haha na hare, especially he mundu riu tae ndungihota kwandika, ndungihota guthoma, ni ta iriku uguo hiu wakorirwo ukigerera? Challenges no nyingi tondu kungi ri ta riu andiko wira ni mundu ucio ri hena maundu arabatara ukorwo wandikite, ringi ni ukuhurira thimu sorry akwandikire message akurie wira uhana atia, we ndungihota kumenya niki arauga, ndihota guthoma, arafu hindi yo no ndietikirite ti ta riu ndiraria ndietikirite ati no hote gukwira atiri ta njira uyu arauga atia, njira uria message ino irauga kana unjokerie kana umwire o wira wi sawa. So challenges ciari ta icio tondu ndikuhota kumwira, ndihota kumwandikira oko ni ta receipt, ndihota kumwandikira receipt yo ndimwire wira ukuhanaga, ndihota. So challenges ciari nyingi mundu ni agukuona arona kairitu karokire agakandikira message, nie ndiramenya niki arauga ndiramenya niki arauga, so ni utangiokire hari ni unjire muhia oh no nie wandika message no kumi delete. Wenda kuga message nduhotaga guthoma? Ndingimithoma nginya tha ici ikwandika namba ya thimu hurire mundu? Namba ni ngwandika no iyo ni 127 uguo iyo ni ngwandika mundu agikwandikira message uguo ndungihota guthoma? Ndingimithoma. Ni ndiretikia, rehe thimu leta simu moja hapo. Ndingimithoma muhia, rehe thimu imwe hau twandike kaundu na no ndiyendete. Reke nyandike haha. Wenda kuga ndungithoma biu? No muhia Ngai ekiraga mundu na gitumi niguo ndandika atia hau? Ndungithoma? Oi, na riu na mundu hihi riu mundu agikwariria hihi ona message ndungimenya? Aca. Ona hatia kana atia? Hai. Na riu ri ni ukungweteire wi nyina wa twana. Nigukia simu ina wi mutu ni kunjite mutumia. Riu nigetha uke kuhika ri. Ngienda kuria muno. No, of course ni koragwo ni nyonaga andu makiandikanira tu message haria thiku cia mbere hau hathiaga atia na mundu waku ri amenya your situation amyoire na njira iriku? Nie ri hakwa ndiambire kumwira tondu nake no fundi wa nguo tani, koguo hindi yo nake no atumaga, so ni okaga na ndakorire, so nie ngikinya hari fundi ucio anyandikire uyu ni maoya ine mbere ni moaine mbere, so ona ndathi haria we no okaga o to ria giukaga agoka gwika maundu make hau nduka-ini yo, so we ni ona akairitu, so mnaona maita maria maingi we ndandika message twakoragwo nake o twakoragwo nake hapa kwa hapa. So we ndacemania ga challenge kau, although nake no agire kwandika message nake tondu ari mundu muhoreri, so ona ndingieciririe he kaundu arenda, so ona ndingionia message yake ni ndoya namba ngakuhurira ngakwira ni nyonie ni ukunyandikire ukwendaga atia uguo. Nginya WhatsApp ndungihota kwandika? Aca. Na riu amenya ri amenya ndeto ino ri amenyire ti muikaru kuma me taurie twaikaririe uguo ndaikaririe uguo, arafu no ona we mutumia ri ona ko ni mukuhikania ri we mutumia maita maingi ithu ni tubataraga kindu ringi gutire mutu, koguo ni hakiri ciakwa cikanjia gutire mutu, koguo nguoya thimu hure gutire kina akandumira mbeca kana akauga ni ngwika, so gutire handu ndira muno arafu we ni ndiui, koguo ni no nginya ngerie gucheza chini, lazima ucheze safe. So ndaikinyire hindi thutha wa kwitikira muhia ndiratura ndiraga gutura ndiraga, ndakira uguo ngarira ndoya kindu gia guthoma ngarira tondu ungihota to ndirahota. Nginya ndathi kanitha rimwe ni ndathiaga kanitha no ngakora kwero guthoma Bible ndinayo aha ona ni ngurite no ndingihota. Riu ngikora maita maingi we ni guthoma kurathoma kana ni kuhoya kuraho no nie ni kurira ndirarira, ngiuria Ngai waregire tu o thome tu kana ngathoma Bible ino yaku tu, ndakinya guthoma maundu mangi ukahoria system iyo
na twana ri twana nyona tugika homework how challenging is that tone juu mwana ni ukakwire mam nisaidie kufanya homework mwana wakwa ti mukuru no igwe 4 years so ari o play group so hende riu ni ndakiria ngiona anga handu ni bataire kumenyera na ndiitikire so ndakinyirie o hingo tu na ngira muthuri wakwa ngimwira niwe nie ndiuyu no onake anjurie wa atia na githe ndu athomi ithu ndu njira ni wakinyire class 8 atia onake ndetikagia atia nie ngimutariria na kikinjira anjirire ni ndiciragia no ndari ndonaga tama so hindi ndamwirire uguo maundu muhia ni uri wario ndukaigua wahutha ndaiguire wahutha biu tondu okorwo ni mwana tocio ni andikagirwo diary we ndwimenya mwarimu augire atia na communication ya muciari na mwarimu ni through diary so ni miandiko iyo akandika na ni ngandika so hindi ndamwirire uguo thaa icio na muthuri wakwa muhia thaa icio ya nginya thimu yakwa nagacokeria ndu message ni understandire ugakora nginya ringi mundu ni egukwiraga ati ruci no hingure wira tene he wira ndirenda undutire kana he wira ndirenda woe na mundu ucio ringi andika message ringi ona thaa thita cia utuku ekuoya thimu iyo acokie message iyo rucio anjite maybe tene na njire haya he mundu rakwandikagira message anjirire tagona nona na no uthii wira tene mucemanie so hari nie ni ahuthire muno kumwira gwakwa gwatumire maundu makwa njigwe gwahuthire piu niguo no nyere gukuria atiriri no wende gucoka cukuru gucoka cukuru no nyende korwo no kuhotekeke tu hote guthoma tu aikorwo ni wendi wa Ngai wikike no uguo tiroguo ndingiuga hote tu guthoma hote guthoma ni kungweteire handu we ona uragio umenye tu guthoma Bible njuragia tu na riko no hote tu guthoma Bible no gwakinya maundu maya mangi Ngai akahoria ndikwenda kumenya mau mangi no hote tu kumenya Ngai arauga ati Bible tu uguo tu na ka video kari ari ni junior aigathondekire no haco ngienda gakinyire ka video kau ndingienda muno gakinyire muno arimu na nginya thirikari itu tondu nona tarau ni kurokire CBC eno ri irateithia muno mwana wa thaa ici wi cukuru no hana tani mwana utanginyita ati mwena uyu no ukorwo wi muru wa mathomo no mwena uyu ngiri ukorwo wi sawa at least ka thirikari itu okorwo ni atongoria a githomo aria mekuo na aria magoka to tio megutura aria mekuo na aria magoka ma support uhoro wa CBC mami support biu okorwo ni arimu anene a githomo aciothe magi support biu nigetha ciana ici nacio cikaigua itare hinyiririku na matige kura muhia ndigĩkwĩra ciana nyingi ici cikoragwo guku mtaani cukura nyingi ndakwĩra no umake muno arĩtie na mwana gakwĩra niĩ ndorire cukuru ni ũndũ wa ũno ni ũndũ wa mwarimu fulani kunyururia ondeka ũndũ akanyururia tarau ndandika ũndũ agathii athomera ciana iria ingĩ ciana icio cigua ciĩthĩ piu na mwana ũcio ndeyendaga mwana ũcio no eite ciana icio nicio rĩngĩ ũraigua ni ciikirie rũĩ na akora muciĩ na agathii njira ni makire mwiroreri ndika ni waigua ni wacemania mundu ina condition teo na ni njui ni haritu ugikona mundu tarako understand ni haritu kana wiko ikaranite na andu matarako understand ugithii bengi ni hotaga gusaini ngithii bengi no most of the time bengi taru tigana ukori urenda kuoya kandi ri tigana ukori urenda kuoya kandi ri ni he kuria wagire kuihuria riu ni no thire na mundu anjihuririe oya ID yakwa anjihuririe no menye muhia thaa ici ona we uri uthiangite ni hinya muno gutrust nona gutrust ku kwa mundu tondu ndanahenio muhia ndanera mundu anyandikire uno akandika uria gutari so oko ni kugua go sign no oko ni guthie bengi na ringi ni go sign haria hage go sign na no unyonirie unjire ni haha sign haha no signature ni wigwikira icio ni gwikira ni tukiririe horo wa challenges kana mathina maria condition ino igitumite ukorwo kigerera no ugeka wega ona kamwe ka ukorwo ati ndui kwandika ndui guthoma kawega gekuo utiagite kawega tondu riri no unume na message nie ndingimenya kiugire
Erio kari u. No na nĩnjũĩ kwana ndanahetũkĩra icio na mũthuri wakwa agathoma ĩmwe akanjĩra kageng'ania kareke mũrekanĩte ngamũria nĩkĩ akiugĩte ona nona ngamũhe ndiũĩ so harĩ niĩ sometimes nĩ harĩ advantage hanini no niĩ ona ũngĩnuma niĩ ndiĩmenya nĩkĩ ugire so no harĩ na bado nona thaa icio ndĩ mũirĩtu rĩ ndiahetũkangĩire kũndũ kũingĩ tondũ ona wĩ mwanake ũnjikirie message ndiriona na ndirĩmĩthoma so ndiakĩhetũkĩire kũndũ kũu kũingĩ gwakorwo nĩ ndĩrahenahenio ũguo ndiahetũkĩire kũu tondũ message ĩyo watũma ndikũmĩthoma. Mũndũ no ahũrire thimũ? No ũhũrĩire thimũ njĩre ndĩrenda na mũhĩa anake aingĩ kana athuri aingĩ nĩ hinya mũndũ akũhũrĩre thimũ akwĩre atĩrĩrĩ Ciro nĩ ngwendaga no akwandĩkĩire message koguo harĩ niĩ hena advantage. Wow. Kĩrĩa rĩ ĩtagwo atĩa gũkorwo na mĩtambo ĩno ya social media nyamũ ta Facebook, WhatsApp nĩ ũhũthagĩra? Facebook ndaingĩrire last month na ithura wa kũhinyĩrĩrio mũno nĩkĩ ũtakwa Facebook nĩkĩ ũtakwa Facebook so nĩ ndakĩingĩrithirio nĩ mũndũ ũmwe no niĩ ona ũngĩandĩka message kũu nĩ ndingĩhota kũmĩthoma. Ndũngĩona? Nĩ ũkuona no ndũngĩhota gũthoma? No ndingĩhota gũthoma na ndingĩhota gũcokeria. Wanaikarwo gũgeciria atĩrĩrĩ anga ndĩna gathĩna reke thiĩ thibitarĩ. Ndiĩ ndaikara. Nĩ wathomire kuma class 1 nginya 8? Of which mwana wa class 8 thaa ici ona gĩthũngũ haha nĩ tũkwaria. Mwana cia hihi wĩna gathĩna? Thĩna ũrĩa ndeciragia ndĩnaguo rĩ ndeciragia ndĩna thĩna mũhĩa nĩ ingĩaikaria nayo ũguo ngũrore nĩgetha amenye nĩkĩ ndĩ wĩna kĩo ni itarĩ. Rĩu niĩ ndatũra ndĩciragia andũ aya mathomaga rĩ na makandĩka no akorio he kĩndũ kĩmwe Ngai amekĩrire no niĩ ndanjĩkĩrire. Rĩu hau nĩho handua njokagia thĩ mũno ngona Ngai nĩ wahĩtĩirie we. No nĩ ndĩyendete mũhĩa. No keĩtĩkĩra ũguo? Na ngeĩtĩkĩra. Nona kũrũgama na kuga nyamũ ĩyo ndĩraugire ka mĩario ĩyo ndĩraririe kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa mbere gĩa kwĩĩtĩkĩra. Rĩu rĩ mũndũ ũkĩrora video ĩno rĩ ũngĩenda kũmwĩra atĩ? Ndingĩenda mũhĩa nĩ andũ no niĩ nĩ rũgamĩte na ngetĩkĩra kuga ũũ mũhĩa he mũndũ ũtangĩuga he mũndũ ũtangĩkwĩra we ndangĩhota niĩ ndingĩhota niĩ ndiũĩ he mũndũ ũtangiuga rũgamĩte haha kana njũkĩte haha nĩgetha at least ndĩma encourage na tondũ nĩ njũĩ mekuo na nĩ njũĩ mekuo ndĩma encourage mũndũ atige kwĩmena mũhĩa he mũndũ ta rĩu korwo ndietĩkĩrire rĩ ndingĩrĩ o harĩa mũciĩ njikarĩte o ũguo ndĩmenete mũhĩa ona no ũkore mũndũ ũcio akĩrwara mũrimũ wa cukari na ti kĩndũ maybe ona kĩrĩa na kũrĩa kĩrĩ kĩratũma tondũ ũndũ ti wa gũtũma ndware cukari ti ũndũ wa gũtũma high blood pressure aca no kũ encourage mũndũ hinya na eyende o ũguo rĩ onokorwo nduonaga onokorwo ndũrĩ maitho onokorwo ndũrĩ magũrũ mũndũ eyende ũrĩa arĩ etĩkĩre ũrĩa hana nĩguo hihi mũndũ ũrera video ĩno rĩ mwarimũ kana mũndũ ũĩ hihi niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ na niĩ ndirĩ ndona personally we nĩwe ndona wa mbere we mũroreri ũrerorera rĩ wanaigua mũndũ wĩna condition ta ĩyo na angĩkorwo hihi wĩ mũrigitani kana mwarimũ rĩ arĩa makĩhũgĩrĩire maũndũ macio rĩ wanacemania na mũndũ wĩna condition ta ĩyo na harĩ ũndũ hihi tũngĩhota gũteithĩrĩria harĩ ũndũ hihi tũngĩhota gũteithĩrĩria Ciro mwĩroreri ndiũĩ no mũtwandĩkĩre kana interview gĩthiĩ gũthira nĩ ngũmwĩtia namba mũtwĩre tuone kana condition ĩno nĩ ya kawaida kana nĩ werigitwo kana hihi no acoke gĩthoma-ona kĩa andũ agima hihi agĩthome no niĩ ndirona tondũ angĩkorwo athomire kuma class 1 nginya 8 na ndanyitire rĩ ona kwandĩka rĩ I think hena ka challenge handũ na ti kũjaji kana kĩ but I think harĩ andũ mohĩgĩrĩire ndeto-inĩ ĩyo na nĩ megũkorwo magĩtũhe advice matwĩre hihi kana kũrĩ ũndũ ũngĩteithĩka. Rĩu Ciro rĩ twĩre about wĩra ũyũ ũrutaga na kũrĩa wonekaga. Okay. Niĩ hũraga nguo kana dry cleaner na nĩ ndumaga nguo so na ngoragwo Rũirũ gwa Kairũ hau ũguo ũngĩhũrĩra thimũ wĩ kũu ũguo kana wĩ Rũirũ nĩ tũgũcemania kana nĩ ũkũngora harĩa ndĩ. He mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra na namba ya thimũ rĩ heana tu namba cia thimũ. Namba yakwa nĩ 0745 11 75 93 0745 11 75 93
Wow. Iyo ni namba mugikorwo mugikinyira Shiro nayo. Hihi no ukorwo hihi ukienda gusupport na wira ucio wake. No wende guthi kuona gutumirwo nguo ni mundu measurement woyaga ate? Measurement muhea ri. Ni oyo ni tailoring no huthu na ni nditu. Tondu tailoring ni mathabu matheri. By the way ni mathabu matheri. Ni ora ni ndiue he mundu ananjuria kiuria kiu akanjuria utumaga atia nguo na ikarika. Ndamurire no Ngai ona ndiue. Tondu ni ugukora ndakuoya tondu ko ni bust. Oko ni bust ni njandikaga B. Oko ni waist ngandika W. Oko ni hip ngandika H. Oko ni length ni yero theri no kandika measurement ni cigana. So mau mothe makome me mathabu matheri no ni Ngai mutheri. Macio ni Ngai guteithia. Ni Ngai mutheri. Ndakahota ko gituma. Na ndungikinjokeire na gacati kamwe nani. No ni tugutuma na itukumonia. Na ine gukuhe wira uthondekere kamwe. Ndoka nako no ndimera. Riu ngwiciria tukurikiria hau. Mugire support Shiro kana wira wake. No muhuria kuhitukira namba iyo akorwo akiheana. Na no we nirarani ha screen-ini. Na hihi ugikorwo ugihireire hi maundu-ini macio nie die na uhoti ucio ndiuyo ona ni ndatukanirwo but hihi hahe na mundu urerorera uhigireire ndeto-ini iyo hihi mwarimu hihi no koni urigiti ndagitari no umukinyire kuhitukira namba iyo ngwiciria tukurikiria hau Shiro. Thanks for coming. Na nituguthie na mbere ukigwa feedback ya aria merorera. Thank you muno. Njitaga muhewa maingi. Until the next time, bye bye, tunawapenda sana.